Ngwatanĩro ya aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũkui wa ndege kau nĩ yanĩrĩire kwambĩka mũgomo kiumia gĩũkĩte kũrutia mwambĩrĩrio wa tarĩki 27. We are advising travelers, both local and international, that if we don't come out between now and Friday or Saturday, then make sure you have alternative plans of travel. Ngwatanĩro ĩno ikiuga mũgomo ũyũ ũkũhutia aruti wĩra kambuni-inĩ 4 nĩcio Kenya Airways, KCAA, rũhonge rwa ndege KAA na kambuni ya Jambo Jet. Aruti wĩra a rũhonge rwa KCAA maratetia kwaga kũhingio kwa ũiguano wa CBA na no maratetia rũhonge rũrũ kwaga kũgĩa na gĩikaro kĩa mĩario na kau na oho gũcenjia mĩtaratara ya wandĩkani mategũkuruhania ngwatanĩro ĩno ya aruti wĩra ya kau. Nĩ gũkoretwo na instruments kana maandĩko marĩa maandĩkanagĩrwo ma ũruti wa wĩra na gĩthũngũ metagwo HR instruments marĩa marathondekirwo nĩ management matakũhutania kana matagwĩta kĩama gĩthiĩ kĩrute woni wao. Nao aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa Kenya Airport Authority KAA maratetia kũrehwo kwa andũ kuma rũhonge-inĩ rwa Ayuthi NYS makiuga mawĩra mao marĩ hatĩka-inĩ. Ũrĩa ithuĩ tũrauga ta kĩama nĩ atĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ na mĩeke ya mawĩra KAA matikũrehe NYS ĩrĩ ta mbũtũ ya NYS, no nĩ mamandĩke mawĩra makorwo marĩ employees a KAA marĩhwo mĩcara mĩega tondũ onao nĩ a Kenya ni anake na iritu aitu a Kenya. Mateta mangĩ marĩ namo nĩ hamwe na andĩkani kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma wandĩkani mawĩra, andũ gũbutwo wĩra hatarĩ kĩhoto na oho gũthingithanio kwa mĩbango kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson. Nao aruti wĩra kambuni-inĩ ya KQ maratetia ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno makiuga nĩ ũrahũthĩra iturwa ciao ũru, gũgakorwo na mũthutũkanio na kũngĩ atumia makagagio. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ as long between kuma muthenya wa mũthĩ nginya kiumia 26 kũngĩkorwo tũtaiguanĩte Jumatatu 27 anytime no tũkorwo tũkĩhinga iwanja ciothe cia ndege na ũkui wothe wa ndege thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, because our members across the organizations, in brief, everything within the aviation sector in the Republic of Kenya will come to a standstill. Nao aruti wĩra kambuni-inĩ ya Jambo Jet maratetia kĩrĩa maugĩte nĩ kumwo wĩyathi wa gũkorwo ngwatanĩro-inĩ cia aruti wĩra makĩria na gũtharara gwa thabarĩ cia ũkui wa ndege guothe bũrũri-inĩ. Bũrũri ũrĩ gĩterenge-inĩ gĩa kũrwo nĩ mamirioni ma mbeca kũngĩkinya mũgomo ũrĩa ũbangĩtwo nĩ aruti wĩra iwanja-inĩ cia ndege nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.